Theophilus TV, Murata wa Ngai. Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe ri, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu ri, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church turi o haha ringi tugigwitira mahoya maitu ma o mweri nimo monthly prayers kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo tariki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuigwire tha kigongona kia matu-ini, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jesu Kristo, tuigwire tha muthamaki wa thamaki, tuigwire tha Jehova Ngai, tuigwire tha muthamaki mwene hinya wothe, twabatara tha ciaku Ngai, turirikane gutura muoyo Ngai utari muthutukanio, tonya kwao mĩciĩ, ũmekĩre nĩ tondũ wetha, ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku. Nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia, ndamarathimĩra ngari, ndamarathimĩra mĩciĩ, ndamarathimĩra apartment, ndamarathimĩra flat, ndamarathimĩra ndege, ndamarathimĩra mũtũũra muoyo, kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku. Ndamarathimĩra ciana cia nyanake, ndamarathimĩra ciana cia iretu, ndamarathimĩra athuri, ndamarathimĩra atumia, hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũhoya Ngai mũtũmbi, tukĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. Amũkĩra ũgooci, twĩhaga gũkwĩra nĩ wega, nĩ wega gatũrũme karĩ riri, nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha, nĩ wega Ngai mwene hinya wothe, tũtiarĩ na gĩa kũrĩa, Ngai witũ ũkĩrutwo gwĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa, tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba, ciumagarũrĩra nĩ ciagaga, ũgĩka ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire, ũtarĩ mũndũ wĩnjĩra ĩrĩa wagĩrire, ũgĩtũhe ciumagarũrĩra ũrogocio gatũrũme karĩ riri. Oroho nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tukĩmũthathaiya Ngai mũtũũra muoyo na kũmũmenyithia mabataro maitũ o ta ũrĩa augaga thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa Ndari 14 mũhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atĩrĩrĩ, ciĩre atĩrĩ, Jehova oiga ũũ, o ta ũrĩa niĩ ndũũraga muoyo-rĩ, ti-itherũ maũndũ macio mwaria ngĩiguaga na matũ makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrĩkanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku Ngai witũ, wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno, wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio, ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca, wĩ Ngai. Tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku, tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ, tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa, nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana
Igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Wi mwega Ngai na wi mutugi Jesu kigongona githeru. Ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe, ngimenya ati we niwe Ngai wakwa. Ndahoya witikire kunjiguirira tha, witikire guthambia na gutheria na thakame theru ya gaturume, witikire kunyamura, witikire kurwa mbara ciakwa ciothe na witikire kuhotana. Ndakwinyihiria muno ni tondu we niwe Ngai. Ni thengio ni tondu wa ugitiri, ni thengio ni tondu wa uhotani, ni thengio ni tondu wa umenyereri waku. Ritwa riaku rirotugira Ngai. Ni thengio ni tondu ni ugututigithukania na ikuũ ciothe cia Saitani, na ni ututigithukanitie na ikuũ ciothe iharagiririo ni mundu wina mwiri na thakame, no ugatutigithukania na ikuũ ciothe cia kurutirwo magongona kusimu, ugatuhotanira ni tondu wa tha ciaku. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Ritwa ria Ngai witu rironeneha muno. Ndakwambararia muno we Ngai wa iguru. Ndakwambararia muno we muriithi mwega. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Ni thengio muru wa Ngai uria wa iguru muno. Ni thengio Mwathani ni tondu wa ugitiri na umenyereri waku kuna. Ngai we mwagiriru. Gutiri Ngai ungi tawe, na gutiri Ngai ungi tukwambararia tiga we. Gutiri Ngai ungi ngutungata tiga we. Gutiri Ngai ungi ngugoca tiga we. We Ngai, we Ngai, we Ngai. Tuthererie kigongona giki gia Theophilus TV, murata wa Ngai, to ni giaku. Niwe twamurire kigongona giki. Tuthererie kigongona gia Theophilus Church, tondu ni giaku. Niwe twamurire kigongona gia Theophilus Church. Igitigutukana na maundu ma thi, igitigutukana na biacara cia muhuro wa riua, igitiguikara uria kirindi kingienda kana kingiciria. Tugutongorio ni kiugo giaku, tugutongorio ni utheru waku Ngai, tugutongorio ni wihokeku waku, tondu we niwe Ngai witu. We Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga, na we Ngai utwaranaga hamwe na andu ake. Thugundo ciothe iria irathugundirwo kusimu, thugundo ciothe iria irathogonderwo mikawa-ini, micemanio-ini, magomano-ini ma njira, cai uranyuo, mai maranyuo, ritwa riri rikiaririrwo, haraganitie micemanio ino yothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Jehova, ndetia githagathago iguru ria andu aria mari na uru na ritwa riri Theophilus. Ndetia kwaga kuiganira, kwaga kuiguana thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki.
nĩ thengio nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũrĩtie mehitho-inĩ mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ kiugo gĩaku nĩ gĩkwario mũhuro wa riũa. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũtwaranaga na andũ aku. Nĩ thengio Ngai nĩ tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũcokeria ngatho. Nĩ warĩtie cioneki-inĩ ona iroto-inĩ ũkaguũrĩria andũ aya nĩ tondũ nĩ ũmendete. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũmahithĩte ndundu. Ndũtũhithĩte ndundu. Ĩno nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Ĩno nĩ anointing yaku. Ũyũ nĩ hinya na ũtorania waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ndahitha iroto na cioneki cia ndungata ici, na matirĩrotaga makariganĩrwo. Ndũrimaragĩria na cioneki makariganĩrwo. Ndametĩria memory njega nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, na nĩ tondũ wa hinya waku kĩũmbe. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio nĩ kwarahũra andũ, nĩ kwarahũra itugi cia kumagara igathiĩ maru-inĩ, angĩ magathiĩ ngurunga-inĩ, na angĩ magathiĩ nyũmba-inĩ cia ihoero, angĩ marĩ kwao mĩciĩ maturĩtie maru na magĩthiĩ na mbere na gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũkuithĩtie kĩrĩndĩ gĩkĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmehokera wĩra arĩ we. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ndĩramatũma matingĩtũmĩka, no we tondũ nĩ ũmatũmĩte Ngai nĩ magwathĩkĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwambararia mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. We ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Ngai. Gitĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya matarahĩngĩka nĩ ũndũ, aya mataraigua ruo nĩ ũndũ, aya mataramaka na matarainaina, tondũ nĩ ũmatũmĩire araika kũmaikaria. Nĩ ũmatũmĩire Roho Mũtheru amarute na amarĩithie na amamenyerere. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Nĩ ndagũtĩĩa we Ngai ũtiragĩrĩra na ũmenyagĩrĩra wĩra waku. Jehova, rĩithia ngoro citũ na meciria maitũ, ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩrĩithie. Gũtirĩ ũndũ tũkwĩgũmĩra na gũtirĩ ũndũ tũgũteng'erania naguo, gũtirĩ ũndũ tũracindana naguo. Ithuĩ nĩ ũthamaki waku tũrarĩrĩria, nĩ kiugo gĩaku tũraria. Gũtirĩ biacara ingĩ tũkũruta igongona-inĩ iria twĩhokeire. Nĩ wĩra ũrĩa wĩ waku tũkũruta, tondũ ndũrĩ watiganĩria waku ũkwĩhokete. Arĩa maragariũrana na wĩra waku gariũrana nao tondũ wĩ Ngai. Thatia mĩonere yao ya maũndũ, hagũrania nyũngũ ciao iria mahagĩrĩte. Jehova, nyũngũ ciao irohwa maĩ, irothata na icure thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa ogogani na andũ arĩa etĩĩ. Ndathatia nyũngũ cia andũ arĩa metuaga ariũ na arĩ a Ithe witũ na tio, no nĩ athunagogi ya Shaitani. Ndathatia nyũngũ ciao. Ndathatia muonere wao wa maũndũ. Ndathatia mũiguĩre wao wa maũndũ. Ndũkareke makuokwo kana mataũkwo. Ndũkareke marũthĩrĩria mone. Ndũkareke maigua mataũkwo. Ndũkareke maria mamenye ũrĩa mararia. Hagũrania nĩmĩ ciao ta ũrĩa wahagũranirie nĩmĩ cia Babeli, tondũ wĩtagwo Ngai. Ndũngĩkinyĩrĩka na ndũngĩtuĩrĩka nĩ mũndũ. Jesũ kĩgongona gĩtheru, we wĩ Ngai. Ritũhia ng'endo cia thũ iria ithugundagĩra Jehova ũru. Arĩa matũnganaga mĩciĩ-inĩ yao mathugundĩre Jehova ũru.
aria matunganaga mikawa-inĩ irabu-inĩ mathugundĩre Jehova ũru, aria matunganaga nyũmba cia na thĩinĩ cia thunagogi mathugundĩre Jehova ũru, haragania mĩonere yao ya maũndũ, thatia maũndũ marĩa manyitĩte na moko mao, thatia mwarĩrie wao tondũ wĩ Ngai. Ũhete hinya wa kuoha na kuohora, ndoha mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩharĩrĩirio kuma ũmũthĩ thaa 7, ĩrĩa ĩharĩrĩirio tukũ ũmũthĩ, ĩrĩa ĩharĩrĩirio Monday na Tuesday na Wednesday. Ngai wĩgocithie. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Mĩcemanio ĩno ĩtũnganagwo nĩ andũ arĩa mathugundĩire Jehova ũru, magĩcirĩra kanitha waku. Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa mararĩrĩra kĩgongona gĩkĩ mĩcemanio-inĩ ĩrĩa marĩ, ona ĩrĩa mararĩra ũtukũ. We wĩ Ngai, wĩ Ngai. Maũndũ marĩa maiguĩte nĩ maiguĩte, na nĩ ũkonfirmĩte wĩra ũyũ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na nĩ ũkũrutĩka. Wĩra ũyũ nĩ ũkũrutĩka. Mende kana matiende, thũ ciende kana itiende, wĩra ũyũ nĩ waku na nĩ ũkũũruta. Arĩa mekwĩmenya na metaũkwo, Jehova nĩ ũkũgĩa ngwatanĩro nao. Arĩa mategwĩtaũkwo nĩ tondũ wa roho wa mwĩtĩo na roho wa ũtonga wa indo cia thĩ, nĩ ũkũmanina tondũ wĩtagwo Ngai. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia kĩgongona gĩa Theophilus Church na thakame theru ya Gatũrũme. Ndagitĩrithia andũ othe a online church members, ndamagitĩrithia na thakame theru ya Gatũrũme. Matigũkinyĩrĩka, matigũtuĩrĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagitĩrithia ndungata na ngombo ya wĩra waku Rachel Wangari, ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kũguoyohio, roho wothe wa wara, kũrĩ arĩa matũmagwo na mĩthece ĩrĩ, kũrĩ arĩa mahũraga thimũ kũrĩ we na mĩthece ĩrĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũguũragia, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩyonanagia. Ndamũhitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, na arĩa maragariũrana nake ũgariũrane nao. Mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa metuaga arata no nĩ hinga, ndamũtigithũkania nao. Arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio mendaga gũkinyĩra kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake, ndamũtigithũkania nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wake gĩtinainagio nĩ thĩ, na gĩtimakagio nĩ ũtonga wa thĩ, gĩtimakagio nĩ ũnene na ngumo na itĩo cia thĩ, kĩmakagio nĩ riri na ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ndahitha ndungata ĩno moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate no mũmenyerere. Ndamwĩtĩria ũgitĩri mwega, Jehova mũgarũrĩre, mũikarĩre na mũtũrĩre. Mũcenjie kĩrĩndĩ-inĩ, mũcenjie barabara-inĩ, mũgarũre gwake mũciĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩama, nĩ tondũ wa kũmwĩta na kũmũthura na kũmwamũra. Mũhe thayũ na gĩkeno, no mũhe ũũgĩ wa kiugo gĩaku, tondũ kiugo gĩaku nĩkĩo ũkũrũĩrĩra. Nĩ ũrũagĩrĩra kiugo gĩaku, nĩ ũrũagĩrĩra ũthingu waku. Kiugo gĩaku na kĩngĩhingĩrĩrio gĩtingĩhingĩrĩrĩka, tondũ nĩ kĩyethagĩra njĩra. Nĩ thengio gĩkĩ kĩhana maĩ mahingĩrĩrie, no moinaga na makeyethera njĩra. Rĩtwa rĩaku Ngai rĩrotũgĩra. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, we wĩ hinya mũingĩ no rĩ ũhoti mũingĩ. Nĩ ndakwambararia Mũrungu mwene thayũ, Mũrungu mwene hinya, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ririkana athuri arĩa tũrĩ nao, arĩa matuĩkĩte njambaki wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online,
aria mari thiini wa mabũrũri ma nanja na mari bũrũri-inĩ wa Kenya, aria othe marigicĩirie kĩgongona gĩa Theophilus matuarũmeki. Jeremia aratwĩrire arume matibatie kwĩnyita njohero taka megũciara, matingiugĩrĩria akamakiugĩrĩria. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, ũguo mũndũrũme nĩ atuĩke mũndũrũmeki, mũtumia nĩ atuĩke mũtumia ngatha. Wĩra waku nĩ ũrũgame, nake matuĩke njamba nĩ tondũ wa ũhoti, airĩtu magũkenie na makũgocithie. Rũru nĩ rwaku Mwathani, wĩrĩithĩrie rũru rũrũ, wĩrĩithĩrie andũ aya mũrĩithi mwega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ Shaitani, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ ndamathia, ndamahitha harĩa matangĩkinyĩrĩka nĩ mũcukani. We Mũrungu mwene thayũ, we Mũrungu mwene riri, wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩonanie mũrĩithi mwega, wĩonanie Ngai we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Jesu mũthamaki wa thamaki, we worotetwo bũrũri-inĩ wa Kenya na ũkanyũrũrio, niwe ndĩhokete, niwe ngwambararia. Arĩa makwendete matikũnyũrũragia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya, marathimĩre miumagarĩre-inĩ yao na mĩhũndũkĩre-inĩ yao. Nĩ thengio nĩ tondũ warĩo thurĩte na ũkamũra, nĩ thengio nĩ tondũ warĩo tuĩte itugĩ, nĩ thengio nĩ tondũ warĩa twaragia nao na magathikĩrĩria mũgambo waku na makawathĩkĩra. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtacenjagia. Hitha ciana ici ithagu-inĩ rĩaku Mwathani, hitha ciana ici moko-inĩ maku Ngai, hitha kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, tondũ wĩtagwo Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, nĩ twĩharĩrĩirie kũhunjia kiugo gĩaku thĩ ĩno yothe. Kĩrĩndĩ gĩkĩendaga na gĩtekwenda, ndaimono ikĩendaga na itekwenda, ahoi mĩhianano makĩendaga na matekwenda, mena ruo na mena ũhinga wa ngoro na mena ũiru wa ngoro. Gĩkĩ kiugo nĩ gĩkũhunja thĩ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Athamaki a thĩ arĩa megwatĩire thĩ tarĩ wene thĩ, maririkanie we nĩwe mũthamaki wa thamaki, maririkanie we nĩwe mwene hinya, maririkanie we nĩwe mwene ũhoti. Andũ arĩa marĩ ngumo na arĩa marĩ igweta, arĩa megwatagĩra ngumo cia thĩ, mamenyithie ithuĩ ngumo na itĩo cia thĩ twatigire o harĩ ũbatitho wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Jesu, ngumo yaku no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Roho Mũtheru no ĩwe ĩtathiraga, ngumo ya Ngai Ithe no ĩwe ĩtathiraga. Ũtatũ Mũtheru mũtũraga mwendanĩte mumĩranĩtie ngoro, nĩkĩo ndenyihĩria riri na ũtugi wa Ngai witũ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Njĩra-inĩ iria ciothe tũgũkorwo tũkĩgerera, Jehova tũhithage handũ tũtekuonekana nĩ amena Kristo arĩa marahũkĩte na ruo rũnene, arĩa marahũkĩte na ũiru mũingĩ, arĩa marahũkĩte na ũhinga mũnene. Ithuĩ tũtikũrĩanĩra na tũtikũnyuanĩra na amena Kristo. Tũgũikara kiugo-inĩ gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Gĩkĩ kiugo kiumagaragia mũgate ũkuĩtwo nĩ kĩgogo. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra mũno. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na andũ ake. Immanueli, Ngai hinya witũ, Ngai hamwe na ithuĩ, Ngai ũhoti witũ, Ngai ũhonokio witũ, Ngai mwĩhoko witũ,
Ngai gĩkeno gitũ, we Ngai thayũ witũ, nĩ twakwĩnyihĩria mũno na nĩ twakwambararia mũno. Ti-itherũ we wĩ Ngai mũhotani, ti-itherũ we wĩ Ngai ũgitagĩra, wĩ Ngai ũmenyagĩrĩra, ti-itherũ we wĩ Ngai wĩkaga maũndũ ma kũgegania, wĩ Ngai wĩgocithagia. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, nĩ ndakwambararia mũno rũcinĩ rũrũ. Gũtirĩ Ngai ĩngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Ngai icio ingĩ ciothe ti Ngai, Ngai iria ciĩhokagwo nĩ thĩ ti Ngai, no we nĩwe Ngai ũrĩa we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ngai ũhithaga andũ ake, Ngai ũtwaranaga na andũ ake, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkĩranaga hinya, Ngai ũheanaga thayũ, Ngai ũtoranagia mũthenya barigici, thũ ciĩroreire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno Mũrungu mwene thayũ, ndagũtũgĩria mũno Mũrungu mwene hinya. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, marĩa wetirwo nĩ ndungata ciaku thutha wa gũtoranĩria magongona-inĩ. Jehova Jire, Jehova Rohi, Jehova Sidikenu, Jehova Shama, Jehova Sidikenu, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Shama, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Jehova Rohi, marĩtwa maya mothe nĩ maku. Marĩtwa mothe ma kũgegania wĩtagwo nĩ ndungata ciaku. Thutha wa igongona kũrutĩka, ona ithuĩ nĩ ũgũtũhe rĩĩtwa rĩrĩa tũgũgwĩta, tondũ wĩtagwo Ngai. Ũrĩhithĩte hitho-inĩ cia Roho Mũtheru, ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ. Ngakwĩnyihĩria mũno nĩ tondũ wa ũthamaki waku. Ngakenio nĩwe Ngai. Jehova tũrĩithie, tũnyite guoko, tũtambũrũkĩrie guoko gwaku gwatha, ũtũrute irima-inĩ rĩrĩa tũrĩ, ũtũrute hatĩka-inĩ ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo, ũtũrute tu nĩ tondũ wa tha ciaku moko-inĩ na magego-inĩ ma mĩrũthi, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya, ndetĩkia, ona ndacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen.
arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mũigua tha maũndũ-inĩ mothe. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwega, nĩ ũteithĩtio nĩ Ngai na ũkamenyererwo nĩ Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na nĩ ndeithĩtio nĩ Ngai na ngamenyererwo nĩ Ngai. Ũteithio witũ umaga kũrĩ Jehova ũrĩa arĩ we mũmbi wa igũrũ na thĩ. Hinya witũ umaga kũrĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwĩhoko witũ ũkoragwo arĩ ũtatũ mũtheru. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ marĩa tũteithĩtio nĩ Ngai agatwĩhokera mũniĩ nawe, na nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai na mbere. Wĩra ũyũ no wĩcirie nĩguo ũkoragwo wĩ inyuĩ kũruta, no nĩguo ũkoragwo wĩ mbara nyingĩ, nĩguo ũkoragwo ũrĩ thũ nyingĩ, nĩguo ũkoragwo ũrĩ ahotomia na ahunithia aingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. O harĩa ũrĩ, arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya na arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja, Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũiguĩrĩre tha mũno, na ũhotani wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Tũkĩnyitanĩra na tũgĩtungata hamwe, tũgĩtwarithia wĩra ũyũ wa Ngai hamwe, nĩ wega tũikare twĩiguĩte na twĩmenyete na twĩtaũkĩtwo. Nĩ njũĩ watinda kũndũ gũtiganĩte na niĩ ndatinda kũndũ gũtiganĩte, no nĩ tondũ wa tha cia mwene ũhoti na mwene hinya na mwene riri atũgomithania, tuge nĩ thengio. Rekei tũhoe nĩgetha twambĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie. Twakwambararia nĩ tondũ wa wega waku na ũtugi waku. Nĩ ũtũĩ na marĩtwa maitũ, na nĩ ũĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu kĩrĩa gĩtũmĩte ũtũige muoyo. Nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũmĩte ũtwĩhokere maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Twakũhoya tũteithie kũmamenyerera, tũhotithie kũmagitĩra, tũhotithie kũruta wĩra ũrĩa wĩ waku. Eheria ũrimũ thĩinĩ witũ, ũhande roho wa ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na ũgĩ ũrĩa tũrenda to ũgĩ tu, nĩ ũgĩ ũrĩa wa ma, ũrĩa ũrekagĩrĩria kũrĩ andũ arĩa wendete. Nĩ ũtwĩhokeire mũthenya ũyũ nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, gũkorwo tũgomanĩte twĩ niĩ na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana. Ũgatwĩhokera gũkorwo tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ ũnyitĩrĩire na moko maku. Tondũ korwo nĩ andũ makĩnyitĩrĩire na moko mao kĩngĩanathira na kĩngĩanabacana, mangĩanagĩtiganĩria, mangĩanagĩthinĩkania, no tondũ nĩwe ũkĩnyitĩrĩire, nĩ thengio Ngai. Nĩngenete nĩ kũmenya nĩ ũnjũĩ na marĩtwa makwa, na nĩ ũĩ ndungata ici ciaku o mũndũ na marĩtwa make. Ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai, no tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ. Tũririkane tu no tũhotanĩre. Eheria roho wa rũmena thĩinĩ witũ na rũthũũro, eheria roho wa njukũ na rũitho, nĩgetha tũhote kũrũgamia wĩra ũrĩa wĩ waku. We wĩtagwo Ngai. Jehova, ndũkanareke tũhoe mahoya magarie kana mahoya mahotomu, nĩ tondũ wa ũiru, nĩ tondũ wa rũthũũro, nĩ tondũ wa rũmena. Wĩ Ngai ũtoragia ici ciothe, nĩkĩo tũrakũinamĩrĩra tũkoiga wĩ mũtheru. Jehova, ndũkanareke tuorote arĩa magariũranaga na ithuĩ, tondũ wĩ mũrũi mbara njorua. Kiugo gĩaku kiugĩte gariũrana nao, ithuĩ tũtingĩmorota, no twaririe kĩrathimo kũrĩ thũ citũ. Twacihoera hwaĩ-inĩ ũyũ na twaria kĩrathimo nginya kũrĩ thũ cia wĩra waku, arĩa ũmbĩte na moko maku. Nĩ rĩũmba rĩaku, nĩ wĩra wa moko maku. Wĩgocithie Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha,
wĩonanie mwene ũhoti. Ũtwĩrĩte tũhoyagĩre thũ citũ na tũciendage. Jehova, ũcio nĩ mũgambo waku, nĩ kiugo gĩaku, wĩ mũtheru na wĩ mũthingu. Ririkana athuri aya nĩ matinda moimagarĩte na atumia na anake na airĩtu, na matinda mĩhang'o ĩtiganĩte. No nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, Ngai nĩ ũmamenyereire no kamehokera o mũndũ harĩa hamwagĩrĩire. Nĩ thengiũ mũthamaki nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũnjĩhokeire. Wĩgocithie naguo nĩ waku nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Maitho ma mũndũ, Ngai wakwa mwathani wakwa, mationaga ta maku. Meciria maitũ matiganĩte ta thĩ na igũrũ. Mĩbango itũ ndĩkinyanagĩra ũtarĩ ho, we Ngai wa igũrũ. Nĩkĩo ndakwambararia na ndagũtũgĩria mũno na ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti na wĩ mwĩhoko mũnene harĩ ithuĩ. Tũkĩambĩrĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, wĩra ũyũ ũrutĩre niĩ ũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ririkana ndirĩ mwega maitho-inĩ maku, ndirĩ mwega maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona ndingĩthera Ngai kĩgongona kĩa ma. Ririkana ndĩ mũndũ wa methahia, no tondũ wĩ Ngai na thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, thambia tu na ũnjiguĩrĩre tha na ũtherie. Na ihoya rĩakwa nĩ ndũkananyume muoyo wa tene na tene. Ngai wakwa mwathani wakwa, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndũkanae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Wĩra ũrĩa gũtwĩhokera nĩ tũkũruta, kũrĩa ũtũtũmĩte nĩ tũgũthiĩ, kũrĩa wandĩkĩte na kĩara gĩaku, na ũkanjatha ũkanjĩra nĩ gũkũ na kona ĩno na ĩno, ngagũtĩĩa tondũ wĩ Ngai. Ndigũteng'era, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, ngũthiĩ ũrĩa ũgwathana. Hũthĩria wĩra ũyũ na mũrutĩre wa wĩra ũyũ, tondũ tũtwaranaga na mena Kristo, tũtwaranaga na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio, tũtwaranaga na andũ Ngai kĩgongona kĩa ma mehumbĩte rũa rwa ng'ondu, no nĩ Ngai. Ngai, ruta wĩra ũyũ arĩ we, ruta wĩra ũyũ arĩ we, heana ũũgĩ wa kũruta wĩra ũyũ arĩ we, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church handũ kĩa Rũma, kĩgongona gĩa Theophilus TV harĩa gĩkinyaga, ona tũkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũingĩra Signet. Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kũrĩa guothe tũgũthiĩ, we nĩwe mũruti wa wĩra, we nĩwe mwĩhokeku, we nĩwe mũiguatha, na we nĩwe mwene ũhoti. Nĩ njetereire kuona wĩra ũrĩa tũharĩrĩirie. Ngai, njehereria ndwaro itho, njehereria ndwaro mena, njehereria roho wa ũiru, njehereria roho wa muku, njehereria roho wa kũharagania, nĩgetha wĩra waku kĩũmbe ũrutĩke. Garũra meciria marĩa mathũku marĩ na andũ, garũra ngoro njũru iria irĩ na andũ, wĩhonokeria andũ aku. Gĩtugĩ gĩkĩ Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ harĩ na ũrĩa wĩhokeire. Gĩcurio tawa ũgwate ũkinyĩrĩre andũ othe, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya, nĩ njetereire kũigua mũgambo waku. Mwathani, twakanĩrie tawa tondũ twĩ nduma-inĩ. Mwathani, mũrĩkĩra makinya maitũ nĩ tondũ nĩwe Ngai witũ. Ithuĩ nĩwe tumĩte thutha, tũtikũhoya mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mũkoroko, tũtikũinamĩrĩra ngai cia muku, tũtikũinamĩrĩra ngai cia rũthũũro, tũtikũinamĩrĩra ngai itaiguaga, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũtigwĩtĩkĩra kuonerwo, aria kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Tũtigwĩtĩkĩra kũiguĩrwo, nĩ ithuĩ tũkwĩiguĩra mũgambo waku. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete roho mũtheru na ũmenyo na ũtaũku.
Tukiambĩrĩria ũtungata wa kiumia gĩkĩ mũthenya ũyũ twĩ moko-inĩ maku. Ririkana mahoya ma Kawangware mũthenya wa Friday me moko-inĩ maku. Heana ũhotani na njĩra ĩrĩa ũkwenda kwĩgocithia nayo. Arĩa ũthurĩte no kamũra nĩ ũthurĩte, na arĩa wĩtigĩirie nĩ ũmarũagĩrĩra mbara. Mũthenya ũyũ wĩ moko-inĩ maku, ngĩenda kuona hinya na ũnene waku, tondũ wĩtagwo Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na atwarane hamwe na ithuĩ, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ maũndũ-inĩ mothe. Hũmũka nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa watinda thĩinĩ wamo. Hurũka no relax. Ndũkone tondũ ndũnatoranĩrio ũmũthĩ to tagatoranĩrio rũciũ. Ndũkone tondũ hihi ndũnona kĩrĩa ũgwendaga ũmũthĩ ta Ngai ariganĩirwo nĩwe. Ngai ndariganĩirwo nĩwe. Ngai nĩonire wanengerwo ũmũthĩ, he handũ ũkũgerera hatoima hega. Na rĩu tondũ nĩwahataũkwo rĩ, nĩ ũkanengerwo rũciũ. Kĩrĩa ũkwĩriragĩria nĩ ũkanengerwo rũciũ. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai nĩ amwendete. Na ndĩrona kĩndũ kĩega ta kwendwo nĩ Ngai na kũirigĩrwo nĩ wega wa Ngai. Thona ingĩgeria itingĩkũnyita, ũru ona ũngĩgeria ndũngĩkũnyita, tondũ wĩ mũirigĩre nĩ wega na ũtugi wa Ngai na ũgitĩri wa Ngai. We wĩ mwana wa kĩrathimo, wĩ mũtumia ngatha, wĩ mũthuri mwĩhokeku, wĩ mũthuri njamba, na maũndũ mothe me igũrũ rĩaku nĩ Ngai ũkũrekereirie. Ngai akũririkane mũno. Ngai akũhotanĩre hamwe na nyũmba yaku, na Ngai witũ akwambararie maũndũ-inĩ mothe. Nĩnjũĩ nĩ ũgitĩrĩtwo nĩ tha cia Ngai, na Ngai agagũkirĩrĩria mawatho-inĩ maingĩ, agakwĩhokera mĩhũmũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩgetha uge nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo harĩa watinda ũng'ũrĩkĩte, watinda ũrakarĩte, relax. Amba ũrekie marakara macio, amba ũmaige thĩ ta nguo ndembũkangu. Rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Wambe wĩgwatĩre kĩrathimo kuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ matũkũya nĩ maki, marakara nĩ maki, marakara nĩ mũtino. Mwĩtĩo nĩ waki, mwĩtĩo wa mwĩrĩ. Ũgakua rĩ we? Ũgakua rĩ? We wĩtĩire ũũ? We wĩgũthire gĩthũri ũũ? Ka wĩna mathaa na ndagĩka na thikũ cigana ũtigĩtie maitho-inĩ ma Ngai? Ndwĩnyihĩrie Ngai na wambararie Ngai. Ndwĩnyihĩrie Ngai na ũtũgĩrie Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũrehĩtĩra rĩ, mũndũ ũcio ũrehĩtĩra rĩ, nĩwe wamũmbĩte. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie, ũraigua kũrakarĩtie rĩ, no ngarĩwe wamũmbĩte. Uga aca ti niĩ ndamũmbĩte. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie ũkaigua atĩ ũramuona nginya ũkaigua ta ũraira ngoro. Tigana na andũ ene. Bwana asifiwe sana. Tigana nake. Ĩta njĩra atĩrĩrĩ,
nĩ andũ aigana manakinyia marakara 100% marakarĩtio nĩ nyamũ cia gĩthaka. Mũndũ ũcio kũrakaragia ũgakinya igana na ũkoina na ũkamwĩhĩtĩra ũkoiga nĩ egũgwĩtĩkia akuonete ũtukũ nĩ mũkuĩre onake mũtharaba-inĩ, na nĩguo maandĩko ma Ngai moigaga nĩguo Ngai erire Gideoni, Gideoni wamakio nĩ kĩĩ mũrata? Nĩ kuona tũmũndũ tũrĩa wanengera nĩ tũmũndũ 300 na nĩ tũmũndũ tũhunyũku. Kwanja rĩu gaka kamwe nĩ gaceke gakuhĩ, ndũĩ kaba ũkorwo wĩ mũceke mũraihu. Bwana asifiwe sana. Gaka nĩ gaceke gakuhĩ kahana kabirikimo, rĩu niĩ ndiramenya nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ. Haleluya. Ngai akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Gideoni, andũ arĩa ũrathiĩ kũhũra-rĩ, niĩ nĩ niĩ Ngai wao. Bwana asifiwe sana. Na andũ aya ndathura-rĩ, niĩ no niĩ Ngai wao. Haya, nĩguo gũthiaga. Ũguo niĩ ndĩ wa Ngai, na thĩ ĩrĩa yakwa nĩ ya Ngai. Ndũkage kũruta wĩra nĩ marakara ma mũndũ. Ndũkanarute wĩra na meciria mathũku. Ndũkanarute wĩra na ngoro nditũ, no ngarĩwe ũkĩyũmbĩte, no ngarĩwe ũkĩigĩte muoyo. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio ũkũrakarĩtie piũ na ũcio ũragwĩkania ũguo aragwĩkania-rĩ, tamenya nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Nĩ mũkuĩre mũtharaba-inĩ. Arabu-rĩ, Ngai nĩ amũĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũcio ũgũthiĩrĩire agagũthiĩrĩra wĩra-inĩ. Bwana asifiwe sana. Agagũthiũrũra ũkaga thayũ. Tiwe mwenewe. Mwenewe nĩ Ngai. Simei aciarĩtwo nũ? No mũthuri na mũtumia na magĩkũngũia makiuga nĩ maciara kahĩĩ, matiũĩ nĩ kĩhĩĩ gĩa kũruma mũthamaki. Nĩwe ndũmenyaga mwana waku agakorwo kĩ? Nĩwe nĩ wakorwo buroga. Ndwĩnyihĩrie Ngai, ndwambararie Ngai. Mwathani arogocwo. Tũgĩciarĩte tũkĩrĩ na ciana tũtakĩũĩ ciana igakorwo kĩ? Ahota gwakorwo nĩwe kĩmũndũ kĩrĩa na tondũ nĩkĩũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ gĩciarĩirwo nyũmba-inĩ ya maguta, kĩraikia mĩgwi ya kũruma mũthamaki nĩ Simei, no ndũramenya. Gideoni, mũndũ gwĩtwo Daudi ahoreririo, tigana nake, tigana na Simei. Nake akiuga, kwaya gũkorwo nĩ Ngai ũrekereirie ihinda ta rĩrĩ, nĩgetha nyonanwo naniĩ. Kwanja mwĩraga ũka na gũkũ we ngũtambure mũthamaki ũyũ. Tũrumi tũru, tiga gũkua mũndũ. Njĩra ĩrĩa tũragerera-rĩ, na ĩrĩa ngereire-rĩ, by the way tũtingĩiganĩra tũrĩ erĩ. Ndĩraiganĩra niĩ ndĩgĩthire ndĩ nyiki wa Nding'ũri. Ndiraiganĩra na nyũmba yakwa na bamĩrĩ yakwa. Ndiraiganĩra na andũ aitũ. Ndiraiganĩra niĩ na ngoro yakwa na iru ndĩrathiĩ gũturia arĩ niĩ maitho-inĩ ma baba. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa ũgũtaũkwo nĩ njĩra ĩrĩa ũnyitĩte nĩ yaku wĩ wiki, na maru marĩa ũgũturia nĩ maku, nĩ ũkũiga mĩrigo othe we, na niĩ ndera we. Marakara tigana na marakara. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũng'ũrĩka ũraigua ũng'ũrĩkĩte mũno? Ũkaigua ta ũtekũingĩra online ũmũthĩ nĩ kũng'ũrĩka? Nĩ thĩna waku. Wĩ mwĩte na wĩ mũthure, nĩ Saitani ũrakũhĩngĩca. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ mũũgĩ-rĩ, ona rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Mũthamaki Suleiman
mũrũ wa ithe haha ũnyite mũno wetagwo Adonija. Kiugo kĩa Ngai kiugaga agĩcokanĩrĩria andũ na kiuga nĩekwĩgaĩra na nĩekwĩyoera ũthamaki wa ithe Daudi, na Daudi ndakuĩte na Suleimani arĩ o muoyo, na nĩmaciaranĩirwo na mũndũ ũgwĩtwo Suleimani, nĩ mũrũ wa ithe. Na agĩcokanĩrĩria andũ na akĩmeta na akĩmaruta ndegwa iria andũ mararugĩrwo cia kambĩni o mũthĩ, akĩmera nĩ ndĩrenda gĩtĩ kĩrĩa na nĩ niĩ mũthamaki wa Isiraeli, na gĩtĩ kĩrĩa ndĩna bata mũno nakĩo, na niĩ ona mwahe gĩtĩ we ũgatuĩka gavana wa mũtitũ, we ũgatuĩka gavana wa atumia ndigwa, we ũgatuĩka gavana wa ciana cia ndigwa, we ũgatuĩka seneta wa kũiya mĩgũnda, we ũgatuĩka we nawe waiguaga hekĩtie kũheo rĩ, na nĩ ũyũ ũthamaki ndũngĩhĩtia. Haha ũnyite mũno, ũthamaki ũrĩa woĩkaine rĩ ndũngĩhĩtia nyũmba-inĩ ya Daudi. Ũguo nĩ kũmenyekaga ũyũ angĩkorwo nĩ mũriũ, nĩ mũrũ wa ithe wĩtagwo Adonija. Ũthamaki wĩ kwao, we take tume njamba ĩno thutha. Bwana asifiwe sana. Makĩruga iruga rĩarĩ inene mũno, makĩrĩa na makĩnyua. O harĩa mũthamaki Suleimani akomete ahurũkĩte rĩ, agĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri. Na haha ũnyite maandĩko ũrĩa moigaga ĩtanakinya rĩ, nĩ yambire gũkora nyina wa Suleimani agĩthiĩ kũnegenia mũrũme. We mũthuri, maũndũ ma thuri manakũra rĩ, maũndũ ma thuri matime, na nĩ gĩtũma wone atumia aingĩ nĩ mahotaga kũnegenia thuri ao makũra. Tondũ rĩrĩ woigĩte atĩrĩrĩ, na nĩ nyonaga no menya arĩ mwarĩ wao, nĩ ũmenyaga nyina wa Suleimani arĩ mwarĩ wao. Nyina wa Suleimani arĩ wao, etagwo atĩa nyina wa Suleimani? Agĩkora mũndũ ũgwĩtwo Daudi, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, we mũthee werĩ, magego nĩ mathira, maniũrũ nĩ macokanĩrĩra, matũ ndũraigua mũrũguo Adonija, na woigĩte ũthamaki wĩ gũkũ gwakwa mũciĩ, niĩ mũtumia ũrĩa waku wendete. Bwana asifiwe sana. Tadirikania Suleimani arĩ nyina wa Suleimani etagwo atĩa, nĩgetha ũnyite ũrũme ũrĩa warĩ na nyina. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra Adonija rĩ, rĩu nĩ akĩgarũrĩte thirikari. Suleimani agĩcoka akĩnyita ũhoro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wega ũkarora mũndũ akĩaria imĩte kĩhumo-inĩ kĩrĩkũ. Ta rĩu mũndũ ũciarĩtwo nĩ gĩthirĩ kĩroho gũtakĩrĩ mũndũ wĩ guoya. Ti andũ aingĩ nĩ guoya. Ona ciana iria njiarĩte ciĩ ũrũme ta kĩgi cia kĩroho, matihutĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Ũguo nake mũka wa mũndũ ũgwĩtwo Daudi no nginya angĩathire na ũrũme. Onete maũndũ akamenyera. Rĩu agĩthiĩ kũnegenia Daudi. No ihinda rĩu rĩ, kiugo kĩa Ngai kiugaga rĩrĩa Suleimani anyitire ũhoro na Adonija akĩmenya mũthamaki Suleimani nĩ anyitĩte ũhoro, kiugo kĩa Ngai gĩtũtaragĩria wega gĩgatwĩra Adonija amenya nĩ ekũragwo, ateng'erire agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona, na hĩa icio ciakagwo na thahabu na mĩtĩ ya mĩthengera, mĩtĩ ya goro mũno. Bwana asifiwe sana. Agĩthiĩ akĩnyitĩrĩra hĩa-inĩ cia kĩgongona. Mũkinyia wa riboti rĩ, agĩcoka kũrĩ Suleimani ũrĩa wamwĩrĩte, mũrũ wa thoguo rĩ, nĩ ateng'era na nĩ anyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona.
Bwana asifiwe sana. Nimucokirie wega, Ngai amurathime. Suleimani akiririkana, haha ndirenda unyite muno, akiririkana ndirayikarira giti ati nigetha kigongona kinjariririe. Na ndoraganira kigongona-ini baba atakuite, njite thakame kigongona-ini tondu ari na uge wa Ngai, niguthira, nigwenina tene, nigwenina tene. Bwana asifiwe sana. Kigia na uge wa Ngai akimenya watho wa Isiraeli niwitikiretie kuraga mundu arumite muthamaki nethetie muthamaki. Watho wa Isiraeli niwitikiretie kunina na niwitikiretie kuharagania. No nie ndie ndiranyita giti-ini wega, ndie ndirathigiria giti wega gya thamaki. Wona ndambiriria kugera ngero ri kigongona-ini ri, na kigongona-ini giki ni kia Ngai mutura muona, niho ndirahoire ugi ri, ambire kwariria ngoro yake na meciria make niguo nyonaga. Akiita kamucemanio, akimenya nie ndikuraga nyumba ya baba, ndigũita thakame nyumba-ini ya baba ni undu wa thamaki. Bwana asifiwe sana. No andu matiataũkirwo, hihi angĩmonaga tarĩ guoya Suleimani arĩ naguo, no akimenya nĩngũrũĩrĩra thamaki wakwa, nĩngwĩkinyĩra na kwaga gũita thakame, ndikanage gũkinya gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, njage gũikarĩra gĩtĩ gĩkĩ gĩa thamaki. Bwana asifiwe sana. Akigĩa na roho wa ũũgĩ, agĩtũmana akiuga Adonija nĩerwo athiĩ aharũrũke. Na hĩndĩ ĩyo mũtugo wa Isiraeli warĩ wanyitĩre hĩa cia kĩgongona ndũngĩũragwo na ndũngĩninwo, no mũthamaki angĩigire ũninwo nĩ ũkũninwo. Akiuga thiĩ mwĩre Adonija aharũrũke na oime kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nake agĩcokia ũhoro, thiĩ wĩre mũthamaki Suleiman atĩ ona ndaharũrũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na ndarekia hĩa cia kĩgongona ndenjũraga. Mĩhĩtwa ya Isiraeli nĩmehĩtaga na njuĩrĩ cia mũtwe, na nĩ ndĩgũtarĩra mĩhĩtwa ya kĩmwĩrĩ ya Isiraeli nginyĩtie rĩu ĩna kũmenya, no nĩ gũtuĩria ndĩratuĩria. Bwana asifiwe sana. Akiuga thiĩ mwĩre ona rũcuĩrĩ rwake rwa mũtwe gũtirĩ mũndũ ũkũrũhutia. Wa mbere, ndaitire thakame ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndonũhire mũrũ wa ithe mũndũ gwĩtwo Adonija ona amũikĩte ũru, ona amuoire thamaki ndamuorotire. Akiuga nĩ arekwo athiĩ, no akimenya ndoragana itarĩ ndĩraikarĩra gĩtĩ wega, na nĩnyonete iherithia rĩrĩa baba Daudi aherithĩtio nĩ Ngai, na nginya Daudi ũyũ ũranengerwo thamaki nĩ agiririo nĩ Ngai gwakĩra Jehova hekarũ. Akĩũhĩga akimenya ngũtua mĩtĩ ya gwakĩra Jehova hekarũ na neana indo ciothe cia gwakĩra Jehova hekarũ, no niĩ ti niĩ ngathiĩ gwetha mũthingi, no ũkenjwo gwakwa. Bwana asifiwe sana. Akĩgirania na gũita thakame. Ũreciria nĩ Adonija igana me thĩinĩ wa makanitha, ũreciria nĩ Adonija igana me thĩinĩ wa mĩciĩ mendaga gũkũgarũranĩria mũtũrĩre, tondũ Adonija no nginya akorwo mũndũ wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa wĩriragĩria maũndũ marĩa wĩkaga nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe. Mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũkũng'aũrania raithi nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, neta nĩ iruga rĩa nyama. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ nawe, nĩwe Adonija waku, na nĩwe gũkamenyaga Adonija waku. Na Adonija marigithathi mao maingĩ nĩ monjaga tondũ wa kũnyarara na kũira wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Adonija
nĩ maitangaga indo. Ũguo Ngai akwehererie roho wa Adonija, tondũ ũkoragwo ũkĩenda prove wrong kũrĩ andũ, prove wrong. Mũkũrĩa na mũnyue mwĩtĩkie ndĩ njamba, tũkũrĩa na tũnyue na tũtiguthure Adonija. Ithuĩ ũrona haha, ithuĩ kwanja tũrĩ akari, twĩtagwo rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, tũrĩaga ugali gwa Gĩthirĩ, kula kwa Wangari wa Kuria. Bwana asifiwe sana. Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga gũkũgaya wĩ muoyo? Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga gũkũng'aũrania ũikare thĩ flat na ndũkamũkĩre kĩrĩa gĩ gĩaku? Ũreciria nĩ maroho maigana ma Adonija mendaga kweheria njata yaku? Nĩ ma Adonija meheragia njata nginya ya ciana ciaku? Bwana asifiwe sana. Adonija nĩ ũcio komaga gĩthũri-inĩ gĩaku kĩciaragwo, nĩgetha maandĩko mahinge thĩinĩ wa ibuku rĩa Mika na thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo. Andũ arĩa mangĩgũthirikania mũno na mangĩkũgũithia mũno nĩ andũ a nyũmba ya mũndũ kĩũmbe, na andũ arĩa moĩkĩrĩire aku wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Maadonija nĩ maingĩ marĩa makũrigicĩirie we, na nĩ wega kũmenya Adonija waku arĩaga kĩ, anyuaga kĩ, ehumbaga kĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega gũtaũkwo nĩ Adonija waku, na nĩ mũitangi Adonija agathira, tondũ iruga rĩu rĩothe arugithĩtie na ng'ombe icio ciothe athĩnjithĩtie ciarĩ cia tũhũ, irikuoya mbũrĩ. Ũguo no njĩra ya kũpunguca indo ciake. Andũ makarĩa, makahũna, makanyua ndibei, makeitĩrĩria mũtwe, indo cia Adonija ikanyihanyiha. Bwana asifiwe sana. Ndiĩ kana nĩ wamenya we wĩ mũrũ wa ithe na Adonija. No ũkorwo Adonija waku nĩ mũrũ wa thoguo, no akorwo Adonija waku nĩ brother yaku kana sister yaku ũrĩa wendaga gũkũharagania, no akorwo Adonija waku nĩ your brother in law, your sister in law, no akorwo Adonija waku nĩ andũ arĩa magũkuhĩrĩirie mũno mũciaranĩirwo nao, nĩ Njũgũna witũ na Karanja witũ. Bwana asifiwe sana. No ũkorwo Adonija waku nĩ mũthuri ũcio waku, nĩ mũtumia ũcio waku. Ta hinga maitho ũguo hingũrie ũrore wone Adonija waku nĩ ũkũmuona arũgama mbere yaku, uge we nĩwe Adonija wakwa. Ũreciria biacara yaku ndĩkoragwo na Adonija, wendaga kũmĩng'aũrania na wendaga kũmĩgwatĩra? Tiga biacara ĩno, ona mũciĩ ũcio wĩikaraga nĩ kũrĩ mũndũ wonaga akawĩrirĩria. Nĩona mũtumia ũcio waku na mũthuri ũcio waku nĩ harĩ na maadonija mathuri na atumia, mona mũtumia waku makamwĩrirĩria, mona mũthuri waku makamwĩrirĩria. Nĩ maadonija, nĩ maroho ma Adonija, na marugaga iruga inene na rĩkoragwo rĩrĩ rĩa njacĩ na kwĩganithia, na mĩario yao nĩ ya maheni, na roho ũcio wĩkuo kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Roho ũcio wĩkuo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no Ngai atũiguĩrĩire tha, tondũ maadonija nĩ maingĩ. No Ngai agĩteithia Mũthamaki Suleimani, ndaitire thakame atarĩ araikarĩra gĩtĩ gĩa ũthamaki, na hau ũnyite mũno, ndaitire thakame atarĩ araikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki, narĩ na hinya wa kũgĩa na roho wa ũiru. Ona teheria roho wa ũiru harĩ Suleimani, roho wa ũiru wĩ mwena-inĩ wa Adonija. Bwana asifiwe sana. Nĩangĩagĩire na roho wa guoya, agĩe na roho wa guoya, etigire gũtunywo thamaki, agere ngero. Githĩ ndũkĩonaga guoya nĩ iherithia? Githĩ tiguo twĩragwo guoya nĩ iherithia? Akĩmenya gũikara ta mũndũ rũmeki,
ndatua guikara ta njamba guikara ta njamba kindi gutongorio ni roho wa guoya okorwo thamaki ni wiritwo ni wakwa ni wako tondu guoya ni iherithia ndagia na guoya njerekerio guthie kuoya ruhiu rwa njara ga Adonija moko makwa ni mathaha na ndie ndiramukira sword yo thamaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩũĩ roho wa Adonija ndũkuaga na ndũkuaga ngoro no ũkoragwo wandĩkĩte speech wega ũkaigua ũkaiguithio. Hallelujah. Ũrĩa ũngĩ nake nĩ ndona mwana hau nĩ brother yake ihinda rĩake nake rĩa gwathana rĩakinya rĩ nyũmba ĩyo ya Daudi yarĩ na rũgano. Athuri magĩtũngana na tũbuti na ngũbia cia Godfather na mĩtirima arĩa makĩheanaga mataro magĩthiĩ makĩmwĩra mũriũ tondu thoguo nĩ ahurũka rĩ tuoka tũkũhekĩrĩra na tũkũhe mataro tũgĩkwĩraga thoguo rĩ nĩaratũhũraga mũno ũtwehererie iboko ici tondũ nĩ tũgĩkũrire tũtirĩ na mĩgongo ya iboko. Athuri mecirĩtie nĩ mekũnyitwo mbaru rĩ makĩrwo tambai mũinũke muhe thikũ icio nyambe ndĩcirie na nĩ wega nyambe ndaũre kĩroneki gĩkĩ mwarehe ũyũ nake akĩguthũka kwĩ rika rĩake rĩrĩa rĩa gũcaga rika rĩa gũcaga nginya rĩu nĩrĩo rĩrathana rĩu hĩndĩ ĩyo rika rĩa Mayũyũ nĩ warĩona ati sasa kuna wazee wengine walikuja hapa juzi wakaniso sasa ni wasamehe na nilika lake ayayayaya nini wewe unapeleka na wapi na wazee mutukuya nini baya na wewe ekirigithio cieni ya kĩrĩu embu waambie waende wakiendanga. Bwana asifiwe sana. Gũgĩthũka no rĩmwe kwa itanĩrio rĩmwe nĩ kũhoya kĩrĩra gatagatĩ-inĩ ka andũ a rika rĩake. Bwana asifiwe sana. Athuri thikũ ici tatũ ciathira nĩ wacio State House. Ndenda wambe wone rĩu mũriũ wa Suleimani na Kenyatta ũthamaki-inĩ wa kwa Daudi ũrĩa atigire. Ndenda muone na Kenyatta agĩkorwo nĩ athuri. Hallelujah. Akimera nĩ njũĩ nĩ mũkire nĩ mwĩkire wega. Bwana asifiwe sana. Nĩ rika rĩu rĩa hĩndĩ ĩyo baba aramũhũraga na kĩboko niĩ ndĩmũrĩkithagia tũng'aurũ we athuri maririkana tũng'aurũ twa hĩndĩ ĩyo nĩmenya nĩ kũrĩithio twarĩithagio na gĩkĩ nĩ kĩrimũ ũmenye ti kĩa age yao na marona rĩu athuri nĩ maramahĩngĩca. Bwana asifiwe sana. Makĩreta tũng'aurũ twa thitoo twa mbara tũkũhingũrĩrwo mathire ihenya no rĩu mĩario haha nĩ mĩario ya ũtũrĩka atĩ kĩara gĩakwa kĩa mũira nĩ kĩnene gũkĩra kĩero kĩa baba Suleimani. Nĩ mũkũnjĩtĩkia inyuĩ mwanyonete ngĩhĩtũka mwanyonete na mairia ni nini na wasumbua nyinyi wazee ati sasa rika ya kina Fadhili wanakuja kunieleza wenye nitaongoza nchi. Hiyo ni nini sasa? Ni nini baya na wazee wa siku hizi? We mariganĩirwo nĩ mĩaka kũu nyũmba-inĩ ĩyo ya mariganĩirwo nĩ mĩaka kũu kanyũmba-inĩ kau mariganĩirwo nĩ akũrũ kũu to kang'aurũ gatirĩ itherũ. Bwana asifiwe sana. Amerire mimi ni mnoma jo. Mimi. Ai
wazee Ngai witũ nĩ mwĩhokeku magĩtigĩra Ngai niwe ũrũagĩrĩra Ngai niwe ũgitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Bwana asifiwe sana. Ati sasa hawa wanakuja hapa kunisolve vile nitakuwa nawapeleka. Ati imagine hawa wazee wananuka uzee. Alafu sana ati tukae nao meza moja kwa State House huko. Haiwezekani. Hailinganishi. Haipatanishiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho wa Adonija. Ngai nĩ atwehererie. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na Ngai witũ amuririkane muno. Na Ngai atwehererie roho wa Adonija wa kwenda kung'aũrania uthamaki witũ tũtawĩikarĩire. Bwana asifiwe sana. Tau nĩ kũrĩa ndũmeriragĩria gĩtĩ kĩa Archbishop wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũcio no kũbangĩre ũru nĩgetha ng'auke aikarĩre. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩkũbangĩra gĩtĩ bara Pastor Carol tondũ ũrarũthĩria gĩtĩ kĩu kĩa Mutari akona totagĩikaragĩra wega. Arenda gũkũbangĩra roho wa Adonija ũkarahũka. Bwana asifiwe sana. Na makorwo makĩonio maũndũ mothe. Hĩndĩ ĩmwe nĩnjĩrĩgĩte kwĩra andũ akwa mũtikanarũgame kĩgongona-inĩ na kĩoneki ũrareheirwo nĩ mũndũ. Wĩiguĩre Ngai. Wĩthikĩrĩrie mũgambo wa Ngai. Na niĩ ndiendetĩkĩra kũrũgama na kĩoneki kĩrĩa ũrandeheire. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno. Ngai arotwehereria roho wa Adonija. Roho wa kwenda kũhunithia kĩoneki gitũ. Roho wa kwenda kũiya njata citũ. Roho wa kwenda kũng'aũrania kĩrĩa Ngai witũ atũnete. Ngai njehererie roho wa Adonija. To nĩguo mũingĩ ona kwanyu mĩciĩ, nĩguo mũingĩ ona makanitha-inĩ. Assistant pastor arũthagĩrĩria ũguo akona senior pastor. Agwĩ Saturday ekĩrĩte kĩratũ kĩerũ. Ũmũthĩ ekĩrĩte shati njerũ. Ndĩraiguire nĩambĩrĩria kũgũra kaploti kũrĩa Joska. Githĩ ti sadaka itũ. Roho wa ũiru ũkarahũka. Amen. Ucio kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Adonija. Nĩ harĩ ũmwe wanjĩrire kiugo kĩritũ mũno kĩgongona-inĩ twĩka Wangware. Twambĩrĩria mahoya ma mambere. Akĩnjĩra niĩ ngũhingũra kĩgongona ta gĩkĩ. Exactly. Na nĩwe ũkũhingũrĩra. Njĩkĩrage thuti ta ĩno wĩkĩrĩte. Ndeciragia nĩ mũtungatĩri. Ngĩkora nĩ mũtungatĩri rĩtwa. Hau ceremony. Rĩtwa-inĩ. Na ndona mbeca cia kũhingũra kĩgongona wahingũrĩra wega. Andũ mokage ũũ. Kĩndũ kĩa mbere gũkagũra nĩ thuti na sharpshooter. Nyena kũraihu. No ngĩkĩra Ngai ateithie ngoro ĩyo tondũ nĩ ũndũ mwega arerirĩria. Bwana asifiwe sana. Maadonija nĩ maingĩ. Nĩ kũrĩ meriragĩria matarĩ na ũndũ nĩ kwenda Ngai. No nginya ũtaũkwo mĩgambo ĩyo yothe. Tondũ nĩkĩo tuagwo mũrĩithi. Tene rĩ, na nĩ mũkũnjĩra kana nĩ mwakorereire hĩndĩ ĩyo rĩ, aciari aitũ magĩtũrera rĩ, akĩrĩma na kũrĩa mũgũnda ngurumo ya ndũma, atigĩte mwana mũciĩ akomete tondũ igareke nguthũke kĩanda kamũira ũyũ okĩre, amenyaga mwana nĩ okĩra na nyondo.
ukona bia gwika uguo to ni we nyina wa mwana reke ndiki haha tondu ria ndaigua ri mwana ni okira na agithie agikinya agakora hindi kana kambiri gwika maitho uguo njika ni mukorereire hau. Bwana asifiwe sana. Eno haturaga rika riri ni rituragia feelings icio cia ndioi ni tondu ni rika ria mwathani. Mundu ria ngijira no ngamire wa njiko akaruga njire kana rika riri ni rituragia maundu maya na muthuri ungi murata wakwa wa Naikuru. Bwana asifiwe sana. Letagwo muthe ni ariganira ritwa ni ukunjira ukundirikania. Bwana asifiwe sana. Njikana ni haturaga uguo ithuĩ nĩ tũkorereire ũguo ũkarigagwo atĩrĩrĩ mami wanyu rĩ amenyire mwana wanyu nĩ okĩra nakĩ amenyeire kũraihu oima kũrĩa ndũma-inĩ oima mboco-inĩ agoka ihenya tondũ hena connection. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ no kũhapenaga Ngai agĩkũrathime angĩkorwo nĩ ũtũragia sense icio Ngai akiri mwihokeku niĩ nĩ ndĩcikorereire. Bwana asifiwe sana. Arĩu matigaga marĩhi harĩ othe beceni-inĩ makarĩkia biriji. Gĩkĩ gĩthomo nakĩo gĩtuonetie rũgano. Bwana asifiwe sana. Gucia nikio twana tuu tuheagwo iria ria biriji tutinda tukĩinaina ũguo. Gakorwo ũguo gatiragucia kana kabucia karagucia matandatu. Nĩ kũhe tũria twa biriji tũkametwo. Ngai arotũteithia. Thikũ ici ciana itironga nĩ mwagĩcokia wega Ngai amũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Matigagĩrwo hau karia biriji manyuage. Ĩrĩ mũirĩtu wa wĩra angĩhĩtithania aruge cai nako anga hau ti hega. Hau nĩ mũkwenda mũrore atumia. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa Adonija nĩ ũkumaga thutha mũthenya na ũtukũ. No ũkoragwo arĩ roho wa ũiru, ũkoragwo arĩ roho wa kũnũha, ũkoragwo arĩ roho wa kũnina na kũgũithia na gũtharia njata yaku. Akũrũthagĩria ũguo agagwĩkĩra mathabu. Hai, ũyũ nĩ aragũrire boda boda. Haiya, kakanitha wagĩire mbeca atĩa? Ũroiga boda boda nena tuk-tuk. Na nĩ assistant pastor akarora akona akambĩrĩria gwĩciria ũrĩa angĩgũthengia. Na ti andũ aingĩ matakoragwo ti andũ aingĩ makoragwo na meciria magima mao. Tondũ matihotaga gũtua matua matatuĩrĩirwo. Bwana asifiwe sana. Makamagĩrwo na macini. Nĩguo kire macini cia kĩrĩa nĩ njũĩ cia ng'ombe. Hiya. Yokani nati na gũkũ ndĩ. Niĩ ndiũĩ. No na kũrĩa mwĩ kĩrĩa hanini. Mwĩ advanced hanini. Rĩu gũkũ rĩ. Tũtiũĩ kana nĩ makamagĩrwo na macini. Ndiũĩ niĩ hakwa na ũndũ itoĩ njugaga ndiũĩ. No rĩu nĩ ndakĩimagine kamacini kau karingithĩtio haha gakĩonereria harĩa deep freezer rĩa mũndũ. Ũgĩ witũ githĩ toguo ũgũgĩtũnina githĩ tiguo maandĩko makiugaga. Ngai witũ nĩ atũteithia mũno. Danieli akiuga atĩ ũmenyi nĩ ũkongerereka mahinda ma marigĩrĩrio makuhĩrĩria atĩ naguo ũmenyi wongerereke mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩkĩo wonaga ciana iciarĩtwo ciakũra igĩtuĩka ciana okorwo nĩ mũndũrũme ti mũndũrũme. Ona Kenya ciĩku andũ aya nao nĩ mathiangĩte. Nona Kĩmani atwĩra gũkũ Kenya ciĩku. Kũu kwanyu nĩ ũrĩ wona neighbor wĩnako
kana gwaku muciĩ gakĩhĩtũkĩra ũkĩonio. Ai, atumia ongithia ciana direct. Bwana asifiwe sana. Tarĩu ciana iria cikuagwo cia mĩbira nĩ rũciaro rũru, tondũ ti rũciaro rwa Ngai, kana nĩ ndotohaga. Mwana wothe wa gũciarwo na njĩra ĩrĩa Ngai atathanĩte nĩ rũciaro rũmwe rwa rũrĩa rũgũtũranĩrio na mena Kristo. Ndũgecirie hau wĩna mwana na nĩ wega ngwĩrema, jihadhari sana, ndũgathi gwĩkĩrwo mbegũ atĩ nĩgetha atĩ ũciare mwana na hau mandagĩtarĩ mũigue na mũnyite. Ndiĩtĩkanagia naho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ ũũgĩ ũkararagia ũũmbi wa Ngai. Ũũgĩ ũkararagia ũũmbi wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ mekuo twĩkĩrĩtwo tũingĩ, no nĩ ũkarora ũkona kaĩ gaka nĩ karaihu, makorwo marĩ raihu kũgũrũ kũmwe, ũgakora kũgũrũ gũkũ kũmwe kũrekĩra namba 42 no twĩrie nĩ karĩ kaũndũ. To kĩratũ nĩ kũrĩ tũũndũ. Ngai amũrathime mũno. Nĩ ndona nĩ mũthiangĩte kũngĩra. Ndaragai andũ a Ngai ndikaheane ũhoro ũrĩa gũtarĩ. Tondũ angĩkorwo ci gũkũ Kenya, nĩguo cirĩ na haha Tanzania na haha Uganda, waringaringa ũguo kaikũrũka ũguo Zambia, Zaire, igakinyĩrĩra Josephine Wanjoya na kũrĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ciana nĩ iciarwo ũrĩa Ngai athanĩte. Niĩ kau gatingĩrererwo gwakwa, kau tũtingĩnyitanĩra, kenjikare itarĩ, no ndikuna watho wa mũnyũmbi. Na nĩ ndaciguĩra haha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Turegane na roho wothe wa Adonija, na roho wa kũira, roho wa gũtharia njata citũ, roho wa kũiya kĩoneki gĩaku. Bwana asifiwe sana. Roho wa gweterera Ngai na ndũgatue matua Adonija rĩrĩa wĩra-inĩ. Itua rĩake nĩ itue nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũtumia ũmwe wahĩtithanirie akiuga mbu kũu kwarĩ mbara nditũ mũno, abocirwo gũtigithio wĩra nĩ mũrũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mathĩna ma mwĩrĩ na mũno nĩ makoragwo me maingĩ. Ta rĩu mũndũ nĩ agĩaga na kana, mũndũ agagĩkua, mũndũ nĩ ũkũgeria njĩra ya gũgĩetha. Okay, ndiũĩ ũhoro wa ũrĩmi mũno na ndiũĩ ũhoro wa maũndũ macio mũno. No ũgũkĩgeria gũgĩetha njĩra ya kũrera mwana. No nginya rĩkĩnyua karia, no nginya rĩgĩka atĩa, karia ka ng'ombe kĩho. Kũu ndiũĩ mũno, ndiendaga kwaria. Nĩ tareke nyingĩre haha thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 14. Niĩ harĩa njithĩragia nĩ haha. Kũu kũngĩona nĩ gũtega gũtũ kũrĩa gwa Sara, kwa Wangari wa Kuria, nĩ kũigua atĩ ũgekĩrĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio ithatũ, kamũra-inĩ ka 14. Twĩ kanitha wa Laodikia, twĩ thĩinĩ wa kanitha wa Laodikia, na kanitha ũyũ kũrĩ na mũraika ũrĩa acainĩirwo guo, na kũrĩ ona maũndũ marĩa arona kuo mega na kũrĩ ona maũndũ marĩa arona kuo moru. Kũrĩ ona roho ũrĩa wĩkuo kũrĩa Laodikia, na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe
nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Na Rwandikia he mũgambo wa gweteirwo itanambĩrĩria ha 14 atĩ nĩ njũĩ ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, take tũrũge hani 14 nĩgetha ũingĩre point-inĩ ĩrĩa ndĩrenda. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki, kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki. Bwana asifiwe sana. Rĩu tareke twambĩrĩrie thĩinĩ wa kamũraini ka 14, no ĩyo nĩ ta reference ĩrĩa tũthomaga ibuku-inĩ rĩngĩ. O ta ũrĩa tũngiuma haha tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Kolosai, ibuku rĩa Johana, reference ya raini ya 14. Reference ĩno rĩ no ibuku rĩrĩ kũguũrĩria ithatũ mũraini wa 15, ngwĩciria nĩ mwanyita. Bwana asifiwe sana. Nĩ andũ aigana manakorwo megayanĩtie ũguo gatagatĩ? Guoko gũkũ rĩ nĩ gwa Shaitani, guoko gũkũ nĩ kwa Ngai. Kũgũrũ gũkũ rĩ nĩ gwa Shaitani, kũgũrũ gũkũ kũngĩ nĩ kwa Ngai. Mĩkĩre ya maũndũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩonania nĩ ũtukanĩte, ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Nowe ndũrĩ hĩndĩ ũrĩ wegayania haha na gatagatĩ ũkoiga mwena ũyũ nĩ wa Ngai, mwena ũyũ nĩ wa ngoma. No ciĩko ciaku nĩcio itũmaga woneke. Bwana asifiwe sana. Nĩcio itũmaga woneke ũrĩa ũtariĩ. Ndũtaũkĩkaga wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũtaũkĩkaga wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. No nĩ wega ũtaũkĩke, ũmenyeke ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Nowe mwĩrĩ tũkĩrora kũringana na ciĩko ciaku nĩ kũmenyekaga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhehu na ndũrĩ mũhoro, na nĩ kaba ũhiũhe kana ũhore. Nĩkĩ gĩtũmaga spirit ĩno ĩataki andũ? Nĩ thakame ĩrĩkũ ĩno ĩkoragwo ĩ thĩinĩ wa mũndũ ĩno ĩtahotaga gũtua matua mega na marũmu? Nĩ meciria marĩkũ makoragwo me thĩinĩ wa mũndũ? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ? Bwana asifiwe sana. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Ngai arotũririkana. Na Ngai akũhotithie gũtua matua. Mũndũrũme atuaga matua ta mũndũrũme. Watua gũtuĩka mũndũrũme, tuĩka mũndũrũme ki. Watua gũtuĩka mũtumia, tuĩka mũtumia ngathaki. Nĩ andũ aigana matuĩkĩte a kũgarũrũka? Nĩ andũ aigana managarũrũka deal, mwanathondeka agakũgarũrũka na agakũrũga tondũ ti mũndũ ũrahota gũtua matua? Ti mũndũ mũhiũ na ti mũhoro. Na nĩ andũ ũraigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio ndingĩmũtrust. Haha rĩ nĩ kanua maguta, no mĩkĩre yake ya maũndũ nĩ mĩritũ.
nĩ atumia igana mahotaga gũtua matua, nĩ athuri igana mahotaga gũtua matua, nĩ ahonokia igana mahotaga gũtua matua. Ta rĩu we matua marĩa ũtuĩte ma gũkorwo wĩ Theophilus rĩ, nũ ũngĩkũgarũra, nũ ũngĩgũcenjia, tondũ nĩ matua ũtuĩte. Bwana asifiwe sana. Ũngĩtua matua ma gũtiga waganu rĩ, ũngĩkĩũrio nũ? Ũngĩtua matua ma gwĩka wega rĩ, ũngĩũrio nũ? No ndũgĩtige gũtua matua manuthu manuthu, wĩ wega-inĩ, wĩ ũru-inĩ. Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, nĩ athuire kwenyũrĩrwo ngoro. Ngai ndendaga kwenyũrĩrwo ngoro, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ta rĩu ũngĩtua matua nĩ ũkũhe kĩndũ Mũgũti Stephen rĩ, na nĩwe watua matua rĩ, ta atua matua macio tuĩte. Ingĩtua nĩ ngũgwĩkĩra ũndũ Mũgũti Stephen rĩ, kana Milka Gĩtaũ rĩ, ta reke ndue matua macio nduĩte, nĩ ngwĩkĩra Milka Gĩtaũ ũndũ, nĩ ngwĩkĩra Gathoni ũndũ. Bwana asifiwe sana. Tũtihotaga gũtua matua, na nĩkĩo tũtoragio nĩ ndaimono, tondũ Saitani nĩ ahotire kũmenya na agĩtaũkwo Akristiano matirĩ mũrũgamo na matihotaga gũtua matua ma Ngai wao. Tarora, wĩ Mũkristiano ũngĩoya Bible yaku wambĩrĩrie kũhunjia harĩa bara ũgĩthiaga ũguo, moigaga atĩrĩrĩ, kaya hunjia nĩ magũrũkire. No wĩ Mũithĩramu ũngĩoya kamati gaku ũturie maru wambĩrĩrie kũhoya, moiga na kaya andũ nĩ metigĩrĩte Ngai, tondũ mũmena Kristo nĩ ambararagio gũkĩra mwene muoyo ũrĩa wĩrĩirwo muoyo. Na ndakwĩra andũ aya me physically nĩguo andũ marutaga wĩra, nginya mũkawa-inĩ igĩkinya thaa 7 rĩ, no we wĩ Mũkristo, tondũ ndũkoragwo wĩ mũhiũ na ndũkoragwo wĩ mũhoro, ndũkoragwo ũkĩmenya kana wĩko kana wĩko. Ona mũkawa-inĩ ũkĩhoera irio rĩ, ũhoyagĩra wĩ kĩoro, tondũ ũngĩenda ũiguĩke nĩ ũrahoya. Na ũngĩhoera irio mwĩ mũkawa-inĩ, ũthiĩ harĩa atĩ wĩkĩrithie kanyama kahĩe wega na gakimo kaigĩre metha-inĩ, wĩre andũ rekei tũhoe, tiga nĩ rĩu tene kũronekaga arĩ ũndũ ndimũ. Ai, Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Mathayo. Ndũngĩhota gwathĩkĩra athani erĩ, ndũngĩhota. Nĩ ũkũbatara ũtue matua wĩ mũndũrũme, nĩ ũkũbatara ũtue matua mega na marũmu wĩ mũtumia, nĩ ũkũbatara wĩ mwanake wĩ mũirĩtu ũtue matua mega na marũmu. Ũhoro wa gũtua matua nĩ ũhoro ũkũbatarania meciria-inĩ maitũ, no gatigaga kũgarũrwo meciria nĩ mũndũ. Nĩ andũ igana manathũkĩrio mĩtũrĩre yao nĩ ũndũ wa kũgarũrũka. Mũndũ akwĩna kaĩ niĩ nĩ ndonete njĩra ĩno ti njega, ngĩaga kũrũmĩrĩra thamiri yakwa, nĩ tondũ ndũhotaga gũtua matua. Bwana asifiwe sana. Na kaĩ nĩ ndonete mwanake ũcio ti mwega. Mami witũ akĩnjĩra mwanake ũcio nĩ mũraihu magũrũ ma mbere, rĩu ũtũrĩte ũtarĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. Gũtua matua nĩ kũrabatarania area ciothe.
wi mundurume tiga gutwirwo matua ni mundu ma muciĩ waku. Wi mutumia tiga gutwirwo matua ni mundu ma muciĩ waku. Tiga kudrive ni mundu uria gwika muthuri waku. Tiga kudrive ni mundu uria gwika mutumia waku. Tua matua mega na marũmu. Na wahota gutua matua ma muciĩ waku, ona matua ma wĩra-inĩ wa Ngai nĩ ũkũhota gutua. Bwana asifiwe sana. Ndatua gutua matua ndue matua mega ta mũndũrũme. Na matua andũ arĩa matuaga matua ti aingĩ na matirĩ guoya. Bwana asifiwe sana. Tariu ndirarĩ na kesi irarĩ nditũ mũno ya mũthuri na mũtumia mwanake. Ena twana twĩrĩ twake gũciara no twakũhikwo na tuorĩ tũtũrĩ ndĩmĩndĩ nĩ twĩrĩ ona tu. Icio ciokĩte na nyina akĩmwĩra ici ndũkagerie kũhutia, ndikwenda kũmenya kũrĩa ciaciarĩirwo. Ũrũra thiĩ mbũrũrũ ciaku, thiĩ thikĩrĩria arĩa mũciaranĩirwo nao, thiĩ thikĩrĩria arĩa mũrutaga wĩra nao. No ici ciana ndũgũcigia ũkĩngia. Araheaga ũhoro ũcio ngatheka. Bwana asifiwe sana. Agatua matua kũrũĩrĩra, anjĩrire ciana ici nĩ very innocent. Na nĩciokire mũtũrĩre-inĩ wakwa na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũmire Ngai acirehe. Reke ikangarũrũka ndĩcirerete, no niĩ ngũhanda mbeũ njega. Rĩu ũkenda kwenjenjera, rĩu nginya ũguo nĩ ta kuga ona tuguo tũciarĩte ũratigire matua ũroiga ũtigwo na tu. Bishop ndĩratuire matua ndigwo na ciana icio, to mũtumia ũyũ nĩegũcinyarira. Ũyũ ti maitũ wa kũrera, ũyũ nĩ maitũ wa gũthogothania. Ngoria rĩngĩ njigue wega, ũguo nĩ ta kuga rĩu ona ngĩcigĩra hwaĩ-inĩ ndũngĩmũnengera. Aranjĩra ndingĩgeria tondũ nĩ njũĩ nũ ũyũ. Ciana ici nĩ ciakwa, nĩ niĩ Ngai areheire, nĩ niĩ ireta ndathi. Bwana asifiwe sana. Nĩ niĩ ireta baba. Na njĩraga kuma atua matua macio, Ngai akiuma matua macio thutha, tondũ Ngai yumaga matua ma andũ ake thutha. Bwana asifiwe sana. Na tondũ amenagwo nĩ kũhĩhia mbembe, akĩnjĩra Ngai ndaninire mweri atamũrathimĩte akĩgũra bikibiki boda boda. Rĩu arokĩte kũrehe taithi ya ngari yake akĩingĩra kwa Uber thutha wa mĩeri 6. Tondũ matua nĩ marĩ thogora, matua nĩ marĩ ũtonga wamo, matua nĩ marĩ hinya wamo. Bwana asifiwe sana. Aranjĩra ĩno ngari Bishop na ndĩrĩ thirĩ, no nĩ thutha wa Ngai kuona nĩ ndatua matua ma kũrera ciana ici, akĩona nake akirĩrĩrie kũndathima. Ona ũkĩrathima ngari ĩyo kaigua wĩna gĩkeno, ndĩramwĩra rĩu nawe gĩthikagĩrĩrie mũgambo ũcio kwaragĩria wa Ngai na ndũkehere raini-inĩ ĩyo, no gĩethe handũ ũkĩgũre kaploti. Aya ngũmakĩra ya mahiga. Ngari githĩ ti yakwa na nĩ Ngai ũraheire. Na mwaka ũcio ũmwe na mĩeri 2 ndoĩ kũrĩa mũtumia atũraga, ndarĩ kwao, ndarĩ kwa mũthuri, ndonekaga na ndakuĩte. Ameraga no ndĩramuona, nĩ ndĩramenya mũrĩ ũkuo,
ngetarira mucokaniririe mutunjuke nduge ngima kungurikia muthuri ni wega ndukana make na nijuye mitambo-ini matua mangi mundu tiga maria aini nyimbo moinaga ati mundu ndatua matua mage ni kwenda ni tondu wa gwika na waganu ni kuri matua mahonoku ma wira wa Ngai ma kugocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndirari uhoro wa matua ma kugocithia Ngai ti wika na matua ma waganu unyite muno. Matua make mundu ndatuaga ni kwenda ukigeria gukabara waganu uria wi thiini waku hau tutikunyitanira macio ni maku. Ni ndiraria uhoro wa gutua matua wira-ini wa Ngai, uhoro wa gutua matua ma gwika wega, uhoro wa gutua matua ma uhonokio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku na ndakwĩra ĩno nĩ Deliverance twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩambĩrĩria kamũra-inĩ ka 14. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki, kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, na tondũ ũkĩrĩ mũraru ũkaga kũhiũha kana ũkaga kũhora-rĩ, ngũgũtua thĩ uthire kanua gakwa. Ungiuga ni kuhiuha Ngai okaga na kirathimo giake, no waikara utaganĩirie. Bwana asifiwe sana. Uranagwo na Ngai agagutua thi ukoima kanua-ini gake. Ni wega gutua matua mega ari na Ithe witũ. Ndungata cia Ngai ni wega gukorwo uri mwaki kana uri heho, gutire mundu urakuria. Watu wa gutua matua ma guikara wi single rĩndĩ, tua matua ma guikara wi single rĩndĩ. Watu wa gutua matua ma guikara wi mutumia wa ndigwa, ikara wi mutumia wa ndigwa kana muthuri wa ndigwa kana single father. No agaga kwigayania uguo ngwiririo uguo nigetha unyite nikuo gutumaga Ngai agutue ume kanua-ini gake na gutuaga thi uguo guguthura no horo cio kariganira. Gutua matua ma gutungata Ngai itikira gutunganaga na challenge cia mithemba yothe, itikira gutunganaga na roho wa Adonija, itikira gutunganaga na roho wa gukugera ngero. Gutua matua ma gutungata Ngai na kuhunjia Ngai itikira thoni. Namo matua macio watua Ngai amekagira hinya kuringana na ibuku ria Isaia, akoima matua macio mandu ake thutha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ingĩtua itua rĩa gwĩka ũndũ niĩ ndicenjagia, ona ũngĩtinda hau ũkĩhũra maĩ na ndarama, tondũ itua rĩrĩa ngũtuĩte ndĩ mũndũ mũgima. Ingĩtua matua ma gũkweheria no ndĩkweheria, whether you like it or not. Ndatua matua ma gũkũnyitĩrĩra no ndĩkũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Gĩkũyũ nĩ kwaga kĩagire gũtaũkwo nĩ ũhoro wa gũtua matua tene, gĩkiuga ũyũ ndahakagwo macũrũ tondũ ũcũrũ nĩguo wakĩrĩ mũingĩ hĩndĩ ĩyo. No ũmũthĩ tũrarĩria ngoro citũ na meciria maitũ ũhoro wa gũtua matua. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndandicaidire kũheana mbeca handũ mbeca ciarĩ nyingĩ, na ngĩigua ũndũ ũcio nĩ ndaiganĩra ndatua matua macio, na nĩ mbeca ciarĩ nyingĩ, ti ũhoro wa ithako.
na nĩ wega Sena Njoki nĩ kũhe maandĩko macio kũririkania harĩa marĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Decide wona tũbeca tũtũ twakwa tuoima handũ tuoimaga, nĩ ngũtũneana tuothe. Ndakũhe ũhoro wakwa na ndiaragia ũhoro ngĩenda gũkũgucĩrĩria kana ngĩenda gũgũtaha. Bwana asifiwe sana. Na ngira Ngai ndeithia na ũndongorie harĩa ngũtwara mbeca ici. Na rĩarĩ igongona rĩruo na igongona iritũ mũno, tondũ rĩarĩ igongona rĩa benefit ciakwa kũrĩa ndarutaga wĩra. Ũguo ndirĩ mbere na ndirĩ thutha, no nĩ ndatua matua ma gũciruta ciothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩu ũkĩmenye ona ũtuĩte matua ma gũtiga wĩra na ũtuĩte matua ma gwĩka maũndũ mangĩ, he tũmaũndũ tũngĩũraga ũguo kona haha wanĩrĩra mũno nĩ ũgũthũkia. Ngĩtua matua marĩ ma ruo, na tondũ ndĩraigua thĩinĩ wakwa ndĩ mũtui wa matua mega, tondũ ndĩrenda Ngai amoime thutha, ndiahĩngĩcĩkire na ndiateire raini. Na mbeca icio ndacinyita itarĩ na mũcara ndĩrĩgĩrĩire, itarĩ na wĩra handũ ndĩrĩgĩrĩire, ngĩra Ngai o ũrĩa ndatuire matua ũguo nĩguo ngwĩka. Na ndiatirire ngĩceana mũndũ ũhoro ũcio, tondũ ĩyo nĩ thiri yakwa na Ngai wakwa. Bwana asifiwe sana. Na ngĩgĩka ũrĩa Ngai witũ akĩndeithirie. No thutha ũcio ngĩona ona Ngai ti gũcokia kĩndũ na kĩngĩ acoketie. Ngai nĩ matua oimaga thutha. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ matua oimaga thutha, ariũ na arĩ ithe witũ. Watua matua ũndũ ũcio ũkoragwo wĩ mwega mũno. Na Ngai akũhotanĩre matua-inĩ mothe, matikae kwatakwo nĩ meciria ma Adonija ma kwenda kũhaijaki kĩoneki. Bwana asifiwe sana. Ti matua ma kwĩhitha, atĩ matua mangĩ mũndũ ndatuaga nĩ kwenda. Kũu nĩ gwĩ comfort. Na ndikaraga kũringana na ũrĩa andũ maroiga comfort zone-inĩ ya andũ, njikaraga yakwa. Niĩ ndĩgĩthire wa ndigũri, njikaraga yakwa. Nawe ikara yaku ya wĩtĩkio waku, na ndũgathanganie. Ndũgathanganie matua-inĩ marĩa ũtuĩte. Ndũkae gũthangania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩthangania matua-inĩ marĩa nduĩte. Ndũkanamakio nĩ rĩtwa, ndũkanamakio nĩ ngumo, makio nĩ matua marĩa ũtuĩte ma gũkenia Ngai ũrĩa wakũrekirie na Ngai ũrĩa wagwĩtire. Tua matua mega ma gũkenia Ngai. Tua matua mega ma gũthikĩrĩria mũgambo wa Ngai. Tua matua mega ma kũgocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga mũkorwo nyitanĩirie wĩ heho-inĩ, wĩ ũrugarĩ-inĩ. Ngai nĩ egũgũtua, na nĩ waigua handũ ratarĩrwo atĩ ũhoro wa kĩrĩa, handũ ratarĩrwo ũhoro-inĩ wa waganu na mehia nĩ kwaga kũhiũha kana kũhora. Ngai aroige gũgũtua ũthire kanua gake. Bwana asifiwe sana.
rekei tutue matua mega na maromu guikara thiini wa kiugo-ini kia Ngai, ona kana ni kuragwo ona kana ni kuninwo, tutigatukanie na tutikagire mwaki wa kungi, na reme kugira mwaki wa kungi Ngai atuthengerie. Bwana asifiwe sana. Kiria kiambararitie kigongona kia Ngai ti uhinga, ti muku, ti ruthuro. Kiria kiambararitie kigongona kia Ngai ni wendo, urumwe na ngwataniro na kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Kapogie heho kana ogie mwaki, no tondu ukire muraru no igwa ukaga kuhiuha kana ukaga kuhora ri, ngugutua thi uthire kanua gako. Ngai ni tukuhota gutua matua mega, tuhotithie gutua matua mega na marumu, ndugatutue thi tuthire tume kanua-ini gaku. Bwana asifiwe sana. Ngai ndukandue nyume kanua-ini gaku. Ni njui ndiri o mundu ta andu aria angi, no indo iria gwikira moko-ini maya Mwathani reke ikugocithie na igutiithie. Hotithia indo ici igutiithie na ikwambararithie. Hotithia ni njui ciana orotwo, ni njui ciana eriririo, no tondu wi Ngai matua makwa ni ikugocithie na igutiithie. Ndi mwega kana itari mwega, ndi mwagiriru maitho-ini maku kana itari mwagiriru, matua makwa ni indo iria wekira moko-ini makwa ikugocithie na igutiithie. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Kaba ogie heho kana ogie mwaki, gukira utuo ume kanua-ini ka Ngai, gukira utuo ume kanua-ini ka Jehova. Ngai ndukareke, ndukae kuirio ngoro ni ithui, tondu ni twataukwo umuthi na ni twamenya. Ona ni ndataukwo umuthi na ni ndamenya. Kuremwo ni gutua matua gutumaga Ngai agutue ume kanua-ini gake, gukorwo nyitaniirie. Bwana asifiwe sana. Ti ngugutua thi uthire kanua gako, uthire kindu giathira ni giathira. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime ari na ithe witu. Kamũra-inĩ 14 nake mũraika wa kanitha uria uri Laodikia mwandikire atiri, uguo niguo oiga we ameni, owe muira uria mwihokeku na uria wama. Riu ngwiciria ni wanyitithania. Uguo niguo oiga. Bwana asifiwe sana. We ameni, ameni ni kuga kiambiriria, Olifa na Omega, thiini wa kuguririo ameni ihuthikaga kuu. Uguo niguo kuri. Bwana asifiwe sana. Owe muira uria mwihokeku na uria wama, uria wa kwambiriria wa umbi wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Uguo niguo oiga we amen, owe muira uria mwihokeku na uria wama, uria wambiriria, uria mwambiriria wa umbi wa Ngai. Atiri riu tugagithoma atiri ni njui ciiko ciaku. Bwana asifiwe sana. Kanitha wa Laodikia ndirageragia kuringithania na ndore metuaga Ayahudi na tio.
na andũ arĩa marĩagĩra ũhonokio no tiho magĩrĩirwo nĩ kũrĩra. Ndiĩ kana nĩ ũkũnyita kiugo gĩkĩ. Nĩ kũrĩ andũ marĩaga irio cia nyũmba ya Ngai ta Daudi matarĩ akare kĩgongona-inĩ, makarĩa na makanyua, makahũna magetongia, no ti atarĩre ũthĩnjĩri-inĩ. Na ũhoro ũcio njaragia andũ aingĩ makarakara mũno, maturagwo. No ũngĩona mũndũ ũragĩturwo rĩ, tondũ wĩ wa ũthĩnjĩri-inĩ rĩ, ndũngĩturwo. Nĩ kũrĩ andũ moĩ kũhithania thigari ikĩoywo, mũndũ akahithania mũriũ akoywo ona atarĩ na magego mothe, tondũ ithe nĩwe ũroyana. Wathiĩ gwa Kenya borithi nĩ ũgũkora your cousin nĩ oirwo, tondũ your cousin ũrĩa mũnene kwanyu nĩ mũthigari, no ndakuoribaĩte akĩhithanio na akĩhoma na atethi akĩingĩra. Ũthamaki-inĩ ũyũ wa Ngai kũrĩ andũ marehithania naguo. Sana sana wabici yothe njĩri Ngai kũrĩ andũ marehithania nayo, makeyohithania nayo, makehithania nayo, no ti ahiũ na ti ahoro. Ngai akoiga nĩ imenyete ciĩko ciaku, ngamenya we ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Tondũ nĩkĩ? Ĩyo tiyo iria yaku ĩrĩa wĩhokeirwo nĩ Ngai. Ithuothe tũtingĩtuĩka mandagĩtarĩ, ithuothe tũtingĩtuĩka arutani, ithuothe tũtingĩtuĩka wa kũrima, na ithuothe tũtingĩtuĩka mechanics. Na o ũguo noguo andũ marageria kwĩhithania maũndũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro ũyũ George Kĩaria gweta nĩ ũkoragwo mawĩra-inĩ mũno, atĩ as long as baba witũ nĩ delegate Cooperative Bank, ngwĩka ũrĩa ngwenda, tondũ ingĩbutwo wĩra, tondũ ndĩna Godfather. As long as mami witũ niwe mũnene, ngwĩka ũrĩa ngwenda, tondũ ndĩna Godfather. Ĩyo Ngai yaku nĩ ĩgũthengio nĩ Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Nĩ ndirikanaga tarĩu niĩ kũrĩa ndakĩandĩkĩtwo wĩra, ndandĩkithĩtio nĩ my cousin nyendete mũno, wĩtagwo Moses Karanja Sotha, na nĩ mwega, nĩ ananyitĩrĩra mũno, na nageria kũrũgama Kiambu MP. Tũiguaga kwĩna ithurano cooperative, tũkahoya Ngai mũndũ waku arũgame, tondũ angĩthenga tũtiramenya kana ũrĩa ũngĩ ũgũka egũka mũbutithie wĩra-inĩ wothe arehe ake. Tondũ ũguo nĩguo mũtindo ũrĩa ũkoragwo kuo. Ũkaga kwĩhoka Ngai wa igũrũ, ũkehoka Godfather ĩyo. Nĩ thengi George Kĩaria tondũ wa kiugo kĩu, nĩkĩo njokia kũraihu mũno. Wakoraga ngurubu ya Jaluo, ya Ikamba, ya Gĩkũyũ, ya andũ aya, na o kũndũ gũkĩrĩ na andũ erĩ atatũ atano marakĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Mũndũ arahoera mũndũ wake, Ngai ũteithie, tondũ mũndũ ũyũ wakwaga gũcoka gĩtĩ-inĩ kĩa director nĩ ngũbutwo wĩra. Na rĩrĩa ingĩra andũ ũkũ perform wega, tondũ we wĩ mwana wa director, wĩ cousin ya director. Na nĩ njũĩ ithe wa Njoki arĩ o harĩa nĩ arathikĩrĩria ũhoro ũyũ, nĩ aũĩ mũno nĩguo twekaga. Bwana asifiwe sana. Tũtiarũgamaga na Ngai ĩrĩa twĩtĩkĩtie, twarũgamaga na directors, Godfathers arĩa marĩ igũrũ, arĩa matũrehete kũu. Atĩ ũcio arehetwo nũ? Nĩ ng'ania. Ng'ania gĩciaca nĩ mũũru, rĩu ũkambĩrĩria gũkĩmenyererwo, no korwo nĩ kuma ka promotion ũkaheo nĩgetha ũtware ndũmĩrĩri njega. Bwana asifiwe sana. Ona ũmũthĩ no kũrĩ andũ mararigaĩ na Godfathers makambuni-inĩ marĩa me thĩinĩ wamo. Tiga gwĩtirania na Godfather, wĩtiranie na Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tondũ ũyũ Godfather nĩ Ngai ya mĩhianano.
na nĩ ngai yake Italiano na Kĩnjemani na kũu nĩ tũgũtuĩria nĩ ndĩrona hena ũndũ wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na ũhoro wa Godfather nĩ ũhoro mũritũ na nĩ ũhoro wĩ hinya waguo. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Andũ nĩ kũrĩ kũndũ andũ macabaibaga mawĩra-inĩ na Ngai, no ti na Godfather iria imandĩkithĩtie kana arĩa mena ũkũu. Na nĩ mũgwĩtĩkania nani tondũ mwanandĩkithio kũndũ. Ngai amũrathime. Godfather yaku no. Godfather yaku no ikorwo arĩ tataguo. Godfather yaku no ikorwo arĩ your cousin. Godfather yaku no ikorwo arĩ your brother. Bwana asifiwe sana. Nĩ thengagio. To nĩ Ngai ya mĩhianano. Ndwĩhokaga Ngai, wĩhokete anko yaku ũcio kwandĩkĩte wĩra. Na nĩ ũmenya ndangĩgwĩka ũũru. Wĩhoke Ngai, tiga kũnjĩhoka. Tiga kwĩhoka mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩhoke Ngai. Bwana asifiwe sana. Yes, Italian marvelous. Nĩguo twĩrwo nĩ Pastor Grace Roman. Wĩhoke Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Nake mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Laodikia mwandĩkĩre atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga we, amen, o we mũira ũrĩa mwĩhokeku na ũrĩa wa ma. Ngai ũrĩa mwĩhokeku witũ nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ici ingĩ na ciatwandĩkithia mawĩra nĩ ngai cia mĩhianano. Tũtibatiĩ gũciĩhoka. Ndũbatiĩ kũruta wĩra tondũ wĩna Godfather. Ndũbatiĩ kwaga kũruta wĩra tondũ nĩ ũkũũrĩrio. Tarĩu mũthuri ũcio tondũ nĩ atwandĩkithĩtie wĩra tũrĩ andũ aingĩ Karanja Cotha. Nĩ kwamenyekanaga andũ arĩa andĩkithagia nĩ andũ ehokeku, nĩ arĩ ngumo ĩyo. Tũtiamũconorire, no eka mũndũ kamwe kĩandire kũmũconorithia na medical na gatome kabũnjĩte medical. No gatagatĩ-inĩ ka andũ twendithate kĩndũ-rĩ, atikĩaga kabegũ kamwe koru. Gwatuĩkaga atĩrĩ ameretwa na nani na Karanja Cotha. Huyu anakuanga na watu wazuri wa kazi, sijui na watu wanga wapi. Hakuna watu wake wako na issues. Wengine ni mapasta, wengine ni wazee wa kanisa. Bwana asifiwe sana. Rĩtwa rĩu rĩgakorwo rĩrĩ, ona ũgakorwo nĩ ũrathondeka rĩtwa rĩa mũndũ ũcio kwandĩkithĩtie hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega. Na nĩ arehage andũ ega wĩra, ndiũĩ kũrĩa marutaga. Nĩ ta athiaga kũmathomithia matikamũhaibishe. Lakini uko wako kifiako. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima na amwĩke wega, ariũ na arĩ a ithe witũ. Menyerera ndũkae gũtuo ume kanua-inĩ ka Ngai nĩ tondũ wa kwaga gũtua matua. Na Ngai nĩ twamenya ũmũthĩ na nĩ twataũkwo. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, hotithia gũtua matua mega na marũmu nĩgetha ndũkandue nyume kanua-inĩ gaku. Na niĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani. Theria ũnjohere mawĩhia na mawaganu makwa Ngai, na ũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Na niĩ ndatua matua mega na marũmu ma gũkumbũra thĩ ĩno yothe. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ũkahe muoyo wa tene na tene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Nĩ thengio ithe wa muoyo nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa kwandĩka marĩtwa ma ibuku-inĩ rĩa kĩririkano. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmatigithũkania na waganu wa thĩ ĩno na wamahotithia gũtua matua ma kumbũra na kuga Jesũ nĩ Mwathani.
marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Wega waku naguo reke ũmaigane, kiugo gĩaku reke kĩmatongorie. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha marute na mathomithie wega wa matu-inĩ na ũtugi wa matu-inĩ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rwĩmbo rwa kuma na mũgĩe na wega wa Ngai, mũgĩe na thayũ wa Ngai, na mũhote gũtua matua mega na marũmu ma kũinamĩrĩra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Shalom, shalom, shalom. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra Mũtheru, umbũre ũira wa Gaturume, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke na muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩa ĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩoĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio wĩtete na ũtũrĩka. Mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũheni.